Ni twacokereria ni ngatho mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku no mbere ya tucokererie thiini wa ndereti reke tukorwo tugithie o nginyagia kuria kaunti-inĩ ya Naikuru tunyitanire na mwandĩki witũ wa mohoro Kimani Joel tukorwo tukĩigua uge wa muikari wa guku. Nyamũkĩra kuma taũni-inĩ ya Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩmũrĩka mũrigo wa ngombo gũkũ bũrũri-inĩ na itegũte mahinda ngwenda kwaranĩria na aikari a gũkũ mwena wa Moro nĩgetha tũkĩmenye hihi marona bũrũri ũkinyĩte ha nĩ ũndũ wa ngombo kwĩrĩria tu ũkĩanjia na marĩtwa maku itũtarĩrie we ũrona bũrũri ũkinyĩte ha na ngombo iria cioete na nĩ ũrona ta kwĩra iraruta. Wa mbere njĩtagwo Councillor Wanyoike gũkũ Moro na nĩ tũraigua tũmakĩte mũno ithuĩ ta wananchi wa Kenya nĩ tondũ thirĩ ũyũ nĩ ũkĩrire nĩ ũthire gũkĩra tiririoni 10 na kĩndũ na tiririoni ici korona arĩ iragĩũka ikaruta wĩra wa cukuru mũciari nĩ mũhinyĩrĩrĩku nĩ ararĩha cukuru na mathirĩ no etereirwo gũkarĩha mũrigo ũcio nĩ ũkĩrire wa Kenya tũrĩ arakaru president tũrakũria wĩke gĩko wonanie mbeca kũrĩa ũratwara tondũ ndũrateithia. Koguo mũtirĩ maendeleo mũrona na mbeca ici? Gũtirĩ maendeleo kwanza gũkũ Moro ithuĩ tũrona mbeca ici matirakombwo tũraiguo nĩ ciũkire nĩ ikombirwo kĩrĩa tũrona kĩingĩ mũno nĩ wanangi wa andũ kwarwo raini na gũthiaga State House kũneangerwo tũbeca tũtarĩ na njĩra. Nyitanĩre ona mũikari ũngĩ hihi we woni waku nĩ ũrĩkũ nĩ ũrona mbeca ici ta irahũthĩka na njĩra njega na thirikari ĩrauga no igũthiĩ na mbere na gũkomba no mwende thiĩ na mbere na gũkomba? Njĩtagwo Mũigai wa Mbũrũ mũikari wa gũkũ Moro. Wa mbere no njuge thirikari ĩno ĩho ya Kenya thaa ici ndĩrĩ na bata na mũndũ wa kawaida ĩna bata ĩkombe mbia ĩke maũndũ marĩa mamĩkoniĩ ta rĩu wathiĩ thibitarĩ kũihũrĩte thĩna wathiĩ cukuru mbeca cia capitation cukuru imwe itirĩ ciakinya rĩu niĩ no hoe mũno thirikari ĩno ĩgĩtongorio nĩ William Ruto matige gũkomba mbia ta rĩu makombete mbia cirorete tiririoni 10 na kĩndũ hakuhĩ 15 rĩu no tũhoe mũno mbia iria igũkombwo cirute mawĩra na niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrona nĩ atĩ mbia iria igũkombwo kumania na thaa ici nĩ cia gwĩka campaign tutigecirie harĩ ũndũ mũnene wa Kenya megwĩkĩrwo kumania na thaa ici to bata ũrĩa wĩho na thirikari na andũ arĩa meitĩine nĩ gũcoka itĩ rĩu ona waigua atĩ nĩ mararuta mawĩra nĩ ma maheni mbeca iria marenda gwĩka nĩ kũhe andũ marithia andũ raini ta rĩu nĩ ũkũigua mĩcemanio mĩingĩ mũno ĩgĩtanwo State House na Ronges na kũrĩa kũngĩ ya kũhe andũ nĩguo magathura thirikari rĩu no hoe mũno thirikari ĩgerie kũrora mwananchi wa kawaida to no oromĩra tiririoni ici ciakinya 20 kana 30 ikarĩhwo nũ hihi nĩ mũrona Kenya ta mũraigĩrĩrwo mũrigo mũritũ? No njuge mũrigo ũrĩa ũkuithĩtio wa Kenya nĩ mũrigo ũgũkuo mĩaka 20 kana 50 ĩroka to mirioni ici 15 kana 20 ciakinya rĩ ikarĩhwo nũ to bata wa thirikari ĩrĩa ĩho nĩ gũcoka mamuraka-inĩ ĩrenda o power hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mwĩroreri wa Inooro TV ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ mwena wa Moro na nĩ magĩtarĩria nĩ marona mbeca ici igĩthiĩ na mbere na gũkombwo na no makĩenda ikorwo igĩkĩrutithio wĩra ũrĩa ũgĩbatiĩ nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ thitĩnji-inĩ ya taũni ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengio mũno Joel Kimani wa Njũgũna kuma kũu Molo kaunti-inĩ ya Naikuru na nĩ twaigua ona aikari a kũu o ta aikari a kũrĩa Kĩrĩnyaga marauga matiraigua ũrĩa mbeca ici cirahũthĩka. Gũkũ studio tũrĩona Kamau Mbio mũtaaramu wa maũndũ megiĩ thũgũrĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra maũndũ megiĩ mũrigo wa ngombo gũkũ bũrũri-inĩ na Kamau he hĩndĩ ũkũgwetete ta rĩu ũhoro wĩgiĩ kũrĩa mbeca ihũthĩkaga guoka nĩ ta maũndũ megiĩ waki wa tuge ta mabarabara thirikari teno ĩho nĩ koretwo ĩkĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ wa waki wa ndemu maũndũ ta macio nĩ tũkoragwo na njĩra cia gũcoka na thutha kũrora kana bũrũri nĩ wagĩire value ya mbeca iria ciakorirwo cikĩhũthĩka kana kũrĩ na mawatho ma kũgitĩra mũingĩ kana gũkoragwo na mwanya tu o atĩ nĩ twakomba mbeca no nĩ ũhũthũ mũno cikorwo cigĩthiĩ mĩhuko ya andũ? Very good. And tucokio harĩa he constitution article 227 hena point wa gweta ya value ya mbeca hena point ikoragwo yugĩte procurement determines value for money atĩ thogori nĩyo ĩdeterminaga hinya wa mbeca na tugacoka tukauga ho thirĩ ti mũru procurement njũru nĩyo ĩdeterminaga nĩyo mekaga thirĩ ũcio ũgakorwo wĩ mũru wĩ dangerous na rĩu tugakorwo tũgĩũka kuga the moment twakorwo na thirikari yakorwo ĩtekũrora
processes cia thogori uria kwagirire ri hau niho tutonyaga karima koru pio tugakorwo turathie tukagura ukaigua ta riu ndina murata wakwa wi kuria China aranjirire araumire kuma ndiugari wa Guangzhou ngina Beijing araumire thabarĩ ya iyo ni takuma guku ngina Malawi kuma Kenya ngina Malawi araumire na mathaa 6 mathaa maria tuoya kuma haha guthie Meru no mugithi uyu witu ungiroire mathaa 18 na mbia iria ciahuthikire gwaka mugithi ucio ona tutigathie kunene China haha Tanzania SGR ya Tanzania ni makoragwo na electric mugithi wa electric ukoragwo wi at a cheaper cost and ni effective na ni ura deliver more uyu witu wahuthirire mbeca thori tuigua mbeca tutura turi haga ngina umuthi na mbeca tukuriha ta muikari wa Njoro ndaigua hau tugutura turi haga miaka 20 iguka tondu na SGR eno ni mugithi wa ndogo yani mugithi uyu turahuthira thaa ici uyu turarehire thaa ici wahuthiragwo China 1970 1980 no niguo turathie kugira thaa ici at this date and era ni undu wa thuguri ya thingatirwo yagirire kindu o kuria marogota magihuthira thuguri njuru igikorwo matina huthira etagwo the right process ni akorwo ihithitwo ta uhoro uyu raigua wa G2G cia thirikari tutire twamenya thirikari ici ciendanagiria na maguta maya maendagio na mbia cigana process ino nduramenya muigua G2G no mutiyo ni thirikari iriku ira supply ira Kenya na okorwo ni yo ri mara supply na mbia cigana itondu maundu maya gikorwo ni nie ngari hari ndimenya turagura na mbia cigana maundu maya matirehagwo into public na ni magirire kurehwo into public no cio riu niguo thina tugacoka riu tugakorwo twina poor procurement planning habits thini wa procurement ona guku kwanyu o mwaka ukianjia any fiscal financial year ni gukoragwo na kindu tuthondekaga kuria famu-ini itu etagwo procurement strategy ya mwaka ucio ya famu iyo ya kambuni iyo riu ugakora kambuni ino kamera ndo ciothe ci handu ciandikitwo na kamera ino guthi ihinda riri ingikoyo engi riu guku gwitu tuthiaga tukaigua mnataka mashini ya chapo tutaleta mashini ya chapo iguire kuna itiri ngina budget ine wathie wanirira mashini ine andu matare mamenya president ndagiranira kiundu na mbia ciake cia muhuko kindu giothe president ekaga kihuthikaga na ciringi ya muingi na nikio kihuthiragwo na the right process ya procurement riu haha woka weranira machini ni ya hakuhi milioni 200 wathi kuruta ko icio milioni 200 tigo uthire utonyie ka budget handu uguo ucomore na nikio riu uroka ukaigua State House ni rahuthira 17 billion ciorio ni cia kiri ni cia cai na mandathi na maguta ma ngari no o muthenya ni turona gado State House kuihura gado na mumaga ku na 10,000 atumia ni marathie na ucio nio marari ku juzi atumia ingi 5,000 maraumire ku na mundu 10,000 na andu acio muma ku marite andu acio kuka kurugirwo uguo ri matirarugirwo ati ukahurira wa Esther uka urugia cai guku kwina ageni ni procurement ikahitukio na igacainwo andu acio mundu ucio woka endia cai gikombe kimwe gia ciringi 50 kana 100 oka akendia cai ucio 100 maya gikombe kimwe na ni gakombe karia kanini na kamero ni karia kanini uguo gagarengwo ga ciringi 5 gaoka gakendio 500 ukiuma hau mundu umwe he andu acio 5,000 thani iyo ekuma hau arite thani ya ngiriti no in real sense thani iyo ndina huthira ciringi 200 gwika atia kumiruga ugakorwo riu in between hau ri hena ciringi 4,800 ciathie hari o mundu hari andu 5,000 mbia icio ri cithia ciumaga ku guku kwithiri na kama uhoro ucio wa tondu ucio ni nderetie koretwo kuo bururi-ini kwa ihinda iraihu uhoro wigi ati karamu gaka ne ga ciringi cigana ona no kagurwo maita igana rimwe ya mbeca icio ri hatiri undu tukoragwo na ceiling ya kwaria makina giki gitingiuma mbeca ici no kiria quote iria ndirirehe hitukiri guthiaga atiriri thini wa procurement ri na niho bado
andå aya tondå nä makoragwo mena cartels mara drive na hena andå renda ku award kindu kina tondå nio thini wa procurement direct procurement na tendering process ni ukoragwo na kindu twitaga competitive bidding na competitive bidding lo yugite you award to the list uria ukuotite bia iria nini bora qualities ici ciothe cia product iyo ni karamu kabik kaumite kundu kuna kahana undu muna tuhena kambuni ithano cinegeranite the same qualities of the same product kuguo tukunengera uria ukuotite bei nini no riu ithuĩ tugakuoti tutiroraga kuoti turoraga no na no uwi ucio niwe kwa wandu na riu twagarara watho ucio ri no wagirirwo gukorwo agibuatirira munene wa ministry yo kana uri urugamirire kundu kuu toria umuthi uyu turauga angikorwo maguta mena thina ri the same actually eno ni wega muno maguta maya twina thina na mo umuthi ri ni turonire ni mathie through hena andu mathie mafuatitwo no hena kiongo kirio ho gikarite haria thi uria ni kiongo gia ministry yo CS maundu maya mothe magikika ri ni wengi no rekira karamu mena head of public service no ara magachia mucemanio ucio na including the head the president niwe wikara no uchiaga the executive iria ina ma minister maya acio nio mareha ma proposal macio na thini wa article 81 ya constitution the role ya minister one of the role ya minister ni ko advise the president kugwa one day no rathire ara advise the president and the national security maguta maya ni twike ati niguo paper irahituka na ndronire TV imwe yanyu ira ya tabania March mweri kenda March mweri cigana na ngina ni aciciitwo na nigwekiritwo na mucemanio ucio othe ni wekiritwo no riu thutha wa wiki 3 later ni tuona andu ni manyitwo theri riu mathiaga kirathie kirarunda tondu riu ni kakara na niguo rura West Coast kakara kwa ward andu different mugakorwo mukiagarara watho niguo mugunike no ucio niguo twagirire tukorwo maundu macio ni mo twagirire riu tukorwo tukirora tukorwo ni turarugama na constitution na kiria giothe gi constitution kingifuatwo my friend bururi ungiri kuraihu tabu tariu hena bara dronete na ni awarditwo hena bido mwe akuotite 3 billion another bidder akuotite 2.8 billion at the same quality of road everything the same na hena ongi wa bilioni 7 mayaga iwana uria wa bilioni 7 no wanengerirwo bilioni ici nyari no kariha atari ici tha ici turoka gutengerio kuriha no menye twanjiririe gutengerio kuriha nyamu ici biashara ciguthie tax tugutengerio tuwe tax na turihio tax muno twarihio tax muno ri kambuni ciguthie na mbere cikihingaga Kenya National Bureau of Statistics as per last time eraugite 6,000 companies have closed. These 6,000 companies irari na minimum of andu igana rimwe andu acio othe ne riu twi guku thea aido matire na kindu no ithuĩ turathie endelea na guthina is a whole process ya thiri no ni undu tu wa andu kiumbe. Thengio muno kama ni gututhathaurira wega uria maundu maya mangi tungiona ta maturaihiriirie muno uria makoragwo magituhutia kwa ihinda riri reke tuthie mukirore ungi wa studio kuri Haron Njoroge wa Maina nigetha onake ataramu aria ari nao tuigue uge wao. Thengio muno Gathoni muri na Kamau mwena ucio wa studio na ithuĩ tuguthie na mbere na ndereti ino na mwiroreri uririkane ni tugukwirite kuringana na uria maundu marahanika kuria igongona-ini ria kuririkana Mheshimiwa Kiaraho no tukugeria guthie kuo mahinda kwa mahinda nigetha tuthikiririe maria megukorwo makiumira no kwa ihinda riri reke twambe tuthie na mbere na ndereti turi na mutaramu wa wonjoria na economy CPA Joshua Kamwere o hamwe na mutaramu wa mwathanire Joyce wa Mahiu bwana Kamwere nigetha tuke kwi Joyce mathiri maria thirikari ina mo guku bururi-ini kuratuika riu ni matwaranite haha kwa haha na mathiri maria thirikari ina mo ma kuria nja ya bururi na makiria muno kuma kuri mabengi to kuratuika andu aria matongoretie thiini wa thiri wa guku bururi-ini ni financial corporations, commercial banks
pension funds na insurance companies. Kuu nikuo thirikari ina mathire maingĩ mũno rĩu mathire ma gũkũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrahũra biacara na honge ici rĩ, makĩria mũno mabengi-rĩ, iratiga ikinya rĩu rĩratiga muonjoria ha, niĩ nawe tukoragwo na nduka turenda kuonjoria, turenda kwanjĩrĩria wĩra wa matatũ, maũndũ ta macio. Thengio mũno nĩ kĩũria kĩu, na nĩguo mathire marĩa maingĩ thirikari ĩnamo na magũkũ bũrũri-inĩ gacunjĩ ka 56 na icio nĩ kĩndũ trilioni 7 no ũgakora trilioni kĩndũ 5.3 kana 5 cioetwo kũrĩ financial institutions. Koguo ũrĩa ũndũ ũcio ũrĩa wĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, bengi yoyaga mbeca kũrĩ Akenya kana andũ arĩa customer ao, mbeca icio nĩguo monjorithie na kũheana loan, na ũgakora tondũ economy ndĩreka wega rĩ, bengi yaheana loan rũu rĩ, kũrĩ andũ marĩaga kũrĩha. Koguo hena ũgwati atĩ mbeca ici ndaheana rĩ ta bengi rĩ, ndirĩ na ũma na igacokerio ciothe igana kwa igana. No nayo thirikari ĩgakorwo na ĩna opportunity ya bengi ici rĩ kuonjorithia na thirikari. Bengi ĩkamenya thirikari no nginya ĩndĩhe igana kwa igana. Koguo handũ niĩ thiĩ hũrane na Kamwere kana na Kamau kana na mũndũ ũngĩ rĩ, ndĩmũhe loan rĩ, na ndiĩ kana agacokia rĩ, kaba ngombeire thirikari mbeca tondũ nĩ kandĩha. Koguo ũrĩa gũthiaga harĩ economy nĩ atĩrĩrĩ, tũtingĩhota gũkũria economy itũ. Mũndũ ũrĩa ũrendagia ũrarĩ na ka wholesale, tũtingĩhota kũmũsupport ta bengi nĩguo ahingũre ga supermarket, tondũ mbeca icio ingĩmũhe ndĩrathiĩ gũkombera harĩ thirikari. Koguo nĩ kuonania gũtirĩ na mbeca irathiũrũrũka thĩinĩ wa economy kũrĩ SMEs nĩguo mahote gũkũria iganda thĩinĩ wa bũrũri, ciandĩkane, andũ mandĩkwo ingĩ wĩra, mahote kũrĩha igoti inene. Koguo nĩ kuonania atĩ igoti rĩrĩa tũngĩhota, tondũ no nginya no ta tũgĩa na mũhano wa ũrĩmi rĩ, ũngĩenda ng'ombe ĩrute iria rĩ, no nginya ũmĩmathĩre, no nginya ko nĩ yone veterinary, ũmĩhe ndawa na ũmĩtuĩre. Nĩguo economy rĩkũre, nĩguo tũhote gũkorwo broaden tax base, no nginya tũkorwo na andũ angĩ mararĩha igoti, maraingĩra thĩinĩ wa kũrĩha igoti, kana arĩa mararĩha biacara ciao inenehe nĩguo marĩhe igoti inene. Koguo kĩrĩa tũreka harĩ ng'ombe ĩno ĩtũheaga igoti rĩ, tũramĩima mĩrĩo na thara na tũramĩtũmĩra veterinary. Koguo iria rĩrĩa ndĩngĩongerera iria, rĩu tũrathiĩ gũkombera thirikari. Koguo nĩguo ũgakora in terms of mbeca iria tũngĩhota kuoya harĩ onjoria kana andũ arĩa mararĩha igoti thĩinĩ wa bũrũri, tũtingĩhota kuongerera igoti rĩu tondũ mbeca nyingĩ tũracitwara kũrĩ thirikari. No na arĩa mangĩhota kũrĩha nao nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno tondũ gũtikĩrĩ na purchasing power. Ĩni. Hĩndĩ ĩrĩa thirĩ rĩu ta ũyũ thirikari tuge ĩna mathirĩ maya ma gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, nayo ĩkũhota kũmarĩha atĩa? Tondũ ta rĩu rĩ, already tũrauga nĩ 7.14T iria ĩnacio thirĩ. Rĩu twaremwo gũkũria economy na gũkũ andũ marĩhe magoti rĩ, thirikari ĩkũruta kũ mbeca cia kũrĩha mathirĩ maya ĩnamo, ngombo ici ĩnacio cia gũkũ bũrũri-inĩ? Kana rĩu ningĩ no ĩkombire ũrĩa Kamau arauga, nĩ ikombe ningĩ na guoko gũkũ nĩgetha nengere guoko gũkũ kwa ũmotho? Rĩu ũguo nĩguo thĩinĩ wa thirikari ũrĩa ĩkaga rĩ, na noguo ĩkĩte mwaka ũcio mũhĩtũku, rĩu tũrĩ mĩeri 9 thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa mathabu, nĩ kuoya thirĩ ũrĩhe thirĩ. Tondũ ũngĩrora o wiki bengi ya bũrũri ya Central Bank nĩ ĩkoragwo advertise treasury bills and treasury bonds. Kuga atĩrĩrĩ, yahena treasury bond yuge nĩ ya mĩaka 3 rĩ, nĩ kuga inyuĩ mũka mũigĩrĩre mbeca iria rĩngĩrenda birioni 200 mũigĩrĩre, no mũkerwo atĩrĩrĩ ũrĩrĩhagwo gacunjĩ ka interest thutha wa mĩeri 6. No rĩngĩ harĩ na treasury bond ĩngĩ nayo yoetwo mĩaka 3 mĩhĩtũku, nĩ tũrabatara gũcokia the principal amount. Koguo tũkoya ĩno tũrĩhe ĩrĩa. Mbeca iria ingĩ tũngĩhũthĩra gwĩka maũndũ mau ma kũnyihia thirĩ ũcio rĩ, nĩ igoti. No ũgakora na igoti tondũ mbeca icio cingĩraga kĩgĩna gĩtagwo consolidated fund. The first charge on that consolidated fund nĩ kũrĩha mathirĩ ma nanja. Koguo ũgakora tuoyaga thirĩ tũrĩhe thirĩ. Noguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka, na nĩkĩo thirĩ witũ ndũracoka na thĩ tondũ tũtiraũnyihia, no kuongerera. No rĩngĩ ũngĩrora pressure ĩrakorwo thĩinĩ wa development project iria tũreka
nĩ gũkora athani aingĩ mũno wa national government matikaraga Nairobi na ũngĩrora rĩngĩ ma president marĩa tũkoretwo namo wa mbere wa kerĩ wa gatatũ na wa kana matiraceraga mũno matũũra-inĩ tondũ wathiĩ matũũra-inĩ gũcera rĩ no nginya wĩranĩre kĩndũ koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ciranĩro icio rĩ no nginya ũkombe no gĩkora gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtwara mwana thĩinĩ wa supermarket no mũrĩa ndirĩ na mbia ũkĩndehire supermarket-inĩ kĩ koguo agwĩtia nĩ ndĩrenda mũgate no nginya ũgũre mũgate tondũ nĩ kuonania mũtwarire supermarket tondũ wĩna mbia no atongoria aitũ mangĩhota gũikara Nairobi magatoya press conference twambe tũriganĩrwo nĩo tondũ maumagara o county o wiki mareranĩra maũndũ na tũtirĩ na mbia koguo tũgakomba nĩ harĩ na kĩũria nĩgetha tũke kwĩ Joyce nĩ harĩ na kĩũria kĩa thirikari ya komba ũũ kana ũguo ĩkombete rĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere hau arĩkĩrĩria naho rĩ cigũtigwo ha tondũ ta rĩu ũngĩrora budget-inĩ rĩ turatigia budget turathoma nene ya tiririoni 3.8 rĩu ona turathiĩ hakuhĩ 5 no hĩndĩ ya twakomba gĩthemba gĩkĩ rĩ tũgũkorwo tũtigĩirie twĩna budget ĩno no kĩndũ kĩa mbere gũcharge nĩ mathirĩ twĩna mĩcara twĩna kĩ mbere ya ugakora budget-inĩ rĩ turatigwo na birioni ta 600 maximum 7 hĩndĩ ya tũgeretie mũno cia development rĩu nacio development ciatigwo ha angĩkorwo kagĩna nĩ kau karatigara development ta rĩu watho wa public finance ugaga tukona development ya kĩndũ 30% na wakora maita maingĩ tũtirahota kũhingia hau na kĩrĩa kĩratũma tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa thirĩ na tũremwo nĩ kũrĩha rĩ nĩ kuga atĩ waka barabara rĩ ĩrĩhaga thutha wa mĩaka 7 kana mĩaka 10 no tũroya thirĩ tũrĩhe na mĩaka 5 koguo nĩ kuonania tũtingĩhota gũkorwo mbeca iria project ya tũroera thirĩ rĩ ndĩrahota kwĩrĩha nĩguo tuone mbeca cia kũrĩha thirĩ ũcio koguo reke bwana Joshua hanini tu nyambe ngũrenge tu hanini nĩgetha tũthiĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nja ya igoti rĩa Kĩbĩra kũrĩa ũrĩa warĩ minister Raphael Tuju egũikinyĩtie igoti-inĩ nĩ ũndũ wa cira ũrĩa ũmũgũmĩire gũkĩrĩkana nĩ aheanire riboti itarĩ ciama kũrĩ rũhonge rwa borithi rĩu thutha wa gũkĩaga gwĩkinyia igoti-inĩ maita maigana ona thutha wa kũgũmĩrwo nĩ ndwari rĩu ũmũthĩ nĩ egwĩkinyĩtie na nĩ ararĩria andĩki a mohoro reke tũigue marĩa arauga. Every pun intended. So the person is Arap Chebet, who now is able to get over 100 policemen to come and occupy my premises. It's just a matter of time. Just a matter of time. And we have seen time. Not only in this country, there was a Mobutu Sese Seko. He used to order an aircraft, actually used to order Concorde to come and pick him from his house, the way you would order an Uber to come and pick you from your house. And Mobutu is in an unmarked grave somewhere in Morocco. So really, anybody can try to intimidate me, but they'll not succeed. I think that's all I have to say for the moment. If there are any questions, I'm ready to answer those questions. Yes, identify yourself and your station. Well, one thing I can say is that I worked for President Uhuru, and the current President Ruto was his deputy. The relationship between him and President Uhuru are well known. And it's also true that I campaigned for Raila Odinga in 2022. In fact, there is a famous trip that everybody talks about that I made to Bomas of Kenya, to the late Chebukati. But when I went to Bomas of Kenya, I was sent by Raila. Just the way when Ogola went to Bomas of Kenya, he was sent by Uhuru Kenyatta. Next question.
Maybe last one. I'm Cynthia Onyango. Last? Why do you want to make it last? These guys want to ask questions. Okay. Yes. Yeah. So last time we talked, you said that you are still not in a very comfortable health condition. Probably, are you planning to fly out of the country for advanced medical checkup? Well, I'll eventually have to do, because the operation was done on my back in the UK. The doctors here are very averse to touching on my spinal area. Ucio ni minista wa tene Raphael Tuju agikiaririria maundu maria mathiete na mbere kumugumira iguru ria ngucanio igie utonga wake wa indo kuria ndari mwena wa Karen o hamwe na kiagago kiria gikimutungite thutha wake gukinyio igoti-ini kana gwikinyia igoti-ini umuthi kurumirira gucukirwo ni borithi kuheana riboti cia maigirira kuri ruhonge rwa borithi. Ni riboti iyo nitugukorwo tugikuhaririria ni gukorwo igigukinyira mohoro-ini maitu maria mekurumira. No mbere ndaya kwa ihinda riri tukwamba tuthie kaunti-ini ya Nyeri tunyitanire na mwandiki witu Kamau wa Mwangi tugithie tugicokereria ndereti-ini itu ya murigo wa ngombo. Thutha ucio Kamau akirikiriria tutemerwo matemo ma mohoro tucokererie. Thank you muno kuma mwena ucio wa studio na umuthi ndereti-ini itu tukorwo tukiaraniria na Maina wa Kamami uria wanakorwo ari muikariri giti wa onjoria miariro na kwa ndagika ino akoragwo arugamirire sako yao iria magithondekire thutha wa kungana hamwe o gwikuria. Na chairman kuhiriria ceceni ya Inooro TV ngwenda twambiririe na mahinda maria wari muikariri giti wa onjoria yari thire wa bururi hari aria wari hari uria wa muhutagia. Thengi muno njitagwo Maina wa Kamami, chairman wa Miariro Sacco, na ni ndanakorwo ndi chairman wa andu ahuria biashara ya miariro, na hindi iyo nitwatukire kunyitana na tugithondeka sacco ya miariro. No hindi iyo thiri wa bururi wana tuhuti na njira imwe kana iri ingi ni tondu wa gukorwo ati ukona ati mbeca iria irakombo cia bururi cioka guku thiini wa cloud, ukona ni irero ni igwa kareri ni guka guku ni igwa kama ni gwika maundu maria mangi ma gukurio wa bururi, no gakora in the real sense gutirathi uguo ucumi ugakorwo uri thi ni tondu kwina mahoro maingi muno ona mbeca cia kombo ja bururi kwina mahoro maingi muno mbeca irathira igatuhutia muno tonjoria a miariro. Yes. Na inyue aingi ni aria mugiraga taringi mirigo nja wa bururi, mundu akwe na kamurigo gake kanini kuma China, mundu akorwo na kamurigo gake kuma bururi ungi gukorwo ati kuri magoti maria mokanaga na mathire maya ma bururi ri kuri uria kuhutitie biashara iria mukoragwo muri nacio kwa ihinda riu. Uhoro wa mani ati no nginya uhutio tondu hendira thire woyo no nginya urihwo no urihagwo ni mundu bururi-ini nie na bururi-ini we, koguo thire witu woyo wa bururi-ini ithi tuririha, koguo ri no nginya tax yongererwo, na hindi tax yongererwo ri niguo murigo wako kuongererwo, niguo ngari iraingire kuongererwo, niguo mutu kuongererwo, koguo no tuhutagia na njira nene muno. Yes. Na ni wacokirio wikiyukia utongoria wa sacco ya onjoria aya ni wonete ngurani ya uria taringi onjoria aku maraiyukia mathire kuma kuri sacco-ini kana mbeca cia gwikuria tondu ona bururi ukioyaga mathire ri ona onjoria aku no marabatara gwikuria namo. Yes. Uhoro wa mani atiriri gatira kau kahinda kau kari kabere andu ni maroga mathire na makariha wega, no muthi uyu thiini wa buku citu kana thiini wa records citu kwina mathire muno maingi muno maria metagwo debt, ati thire ucio ndurarihwo hena milioni 5 hena milioni 6 cikarete hau itirarihwo na kero rari hari handu hakuri ciringi 500 atwarikanire kana 200 atwarikanire ri urona he ciringi 50 ari ciringi 100, koguo wakona thire munene muno wiganiriire ni tondu wake hindi o thire wa bururi wa kombo ri kwari uhoro wa ma mundu itu rake no nginya ahutio uchumi ukambatira ukona mundu witu ndarakinyirira kuriha thire wagiriire wako twina mathire maingi muno na sacco igathie thi no horo wa kombi ugathie thi makiria ni ndu ndigone atiriri tutikugiria bururi ukombe mbeca tondu gutiri mundu tungitonga atari na gathire handu fulani, no riri kiria gia kombo ri ndurekegetie uthi mihuko-ini ya andu anini rioke thiini wa bururi gisakirite thiini wa bururi gasakirite thiini wa bururi ri andu ni mahokota gukorwo na ciringi muhuko, koguo ndigena kuga atiri in short mbeca iria igukombo ri itige gukorwo na andu maracioya maikira thiini wa muhuko wao. Yes. Thank you muno chairman. Na ucio ni Maina wa Kamami uria ni muikariri giti wa sacco ya onjoria miariro guku tauni-ini ya Nyeri tugitereta ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi kuri nyumona wa studio.